Kumana na wagiriru wa riera arimi akahwa mwaka turi na mwaka mwituku ni magethete macani maingi gukira hau gabere undu uria makenereire na njira nene. Ration tanyiri irongerekire muno mwaka ucio urathirire tondu irongerekire na 41%. Na irongerekire tondu riera na mbura yari nene. Nasa ni irege vumbi ya Murang'a North, especially Kanyaine Elirabo. Production ya shokire thi tondu onako mbura yari njega muno ri kwarega kindu gitagwo mukohoro kwendisha ya mukohoro. No ona kuri uguo thogora hari ukiro ni ugwite kuma ciringi 50 nginyagia ciringi 40. No arimi makauga uhiu uyu matiwigwite kumana na wongerereku wa macani. Lagati catchment yongerere mbeca na 200 million Lagati catchment peke yake tondu majani maigi ni mongererekire ona bei ya cokathi na nikio tuigate ri ona kwendagisha majani mukahoro ri twacoka kuregana ri hau ndo makatuheria na atongoria amwe handu ha guteithia akuria na kumuonia njira nio mawateithĩrĩria gũthiĩ thoko Kiambu gũthiĩ thoko Meru na acio atongoria. Kuriguo utongoria guku kauga mena kieha kuona ati riu macani matuikete ma kwendio na mikohoro matũra-inĩ ma Kiambu na Meru na makahoya thirikari magitire. Ora mukohoro no makathirikari yuke iteithie akuria nini tutikwenda majani mathie toria menere giathire nitoi horo igwa kora Mumias factory ciana nene muno cikehingo tondu mukohoro igwa ni tikirithio andu bagitwara mukohoro ni wacio matwarire mukohoro factory cikia hingo ni ma benefits.